Ngaroya na 20,000 au heshimiwa unatoa ngapi? Nimepeana hapa 10,000 kwa rafiki yangu. Leta pesa. Odiana pesa wewe. Sawa, asanteni sana. Mimi nimesupport Ngaroya na 20,000. Asanteni sana. Thank you so much. Asante sana. Leo ndio nakomba twara kondo gwetabo mbere. Nemo mbere. Kuna mbunge wa Mbere ako hapa. Na tafadhali Mheshimiwa Roko. Karibu sana. Odo atoroka magira ko. Ndio kwagea bara ari. Nimuona ari mwako ria mbuke kwagea gahi hakidogo. Yes. Ngamone ore igana. Na kumuiga hare gwa karoga mo ugo gona kadire sasa kana thutha na nika kondege tete ho ugo kada yake. La Mheshimiwa Ng'ombe, tumalizana na mbunge, kuna sponsors wetu kadhaa na wako hapa na wanataka kwenda, pia tutachukua pesa zao. Haya sawa. Haya. Bwana Roko, karibu sana mheshimiwa. Big man bazu. Mbona neke beke kiari la ngeke. Kinga jogu. Kabisa neke moda. Karibu mheshimiwa. Asante. Ando agatodo mureharo. Amjambo. God is good. And all the time. Majina yangu mimi naitwa Roko GK kutoka Mbere. Mimi ndio mbunge huko na tumekuja kusupport kijana yenu ambaye anaitwa Ngaroya. Mimi ni mbunge wa Mbere ambaye amechaguliwa na chama ya Democratic Party. Na niko na jambo moja tu ya kusema. Pale mbunge nimeweka bill ya maandamano. Kwa sababu jana ama juzi tuliona watu 3 walikufa. Maisha ilipotezwa. Mali ya watu iliharibiwa. Barabara zilichomwa. Tunauliza Speaker wa National Assembly na kamiti ya mbunge ya Legal and Justice and Legal Affairs Committee, ile mbiro ambayo tumeweka pale mbunge ya kuainisha maneno ya maandamano, so that we can have those who are demonstrating wafanye maandamano kwa njia ambayo haiharibu mali ya wananchi wa Kenya. Ama mnataka tuharibu mali ya wananchi wa Kenya? Mnataka maisha ipotezwe? Lazima tutunge sheria ambayo itasaidia nchi yetu ya Kenya. Na mimi ndio nimeleta hiyo sheria pale bungeni ili mtu ya kitendawili huyu Raila Odinga aache hiyo upuzi amekuwa nayo miaka 40 kutoka 1982 mpaka wa leo anasumbua nchi yetu ya Kenya. Lazima akome na lazima tuweke sheria ambayo itaweka yeye mahali, na yeye mtu yoyote yule ambaye anataka kufanya demonstration afanye akizingatia ile sheria inasema demonstration must be peaceful and there must be an arm. Asanteni sana. Mimi na support kijana huyu na 20. Asante sana. Tuko na mheshimiwa kutoka Kangema, mheshimiwa Kihongi, wapi nduri yake? Habari yake ya Gatondo. Amane twaje tawapita idogo Kihongi MP wa Kangema. Ide twanereire Uhuru hindi ya micikia kiri muoyo. Uria tungiuga muthuri ucio tumugucio kahora mwana muciare ndateagwo etigwo no atige guthi mwena ucio etigwo tuhe thirikari ino ihinda ria gwibanga ibange bururi ni ukurugama wega no thi na mbere na mbeca iria iretho ni cia kurikia mawira maria matigirwo niwe etigwo Njuge Ngai amurathime itikirai kunyitirira thirikari rekai turumeruo hanini na ithu turikirio maundu maria matigarire hau ni hega njuge Ngai amurathime na mwike wega Ngaroya wi wa bata ndugire ona okora itane indo nyingi no nginya njuke turugame nawe ni urarugamire na ithu Ngai akurathime nigukunyitirira 30,000 asante sana 30,000 from Kangema constituency. Wapi makofi ya mheshimiwa? Na tafadhali mheshimiwa Kagombe o ndramenya rada wita senator mendo no hebia tugutiga cia narua cia Basco Paint. Basco Paint. Atoe base. Bosco. Wako na cheki kubwa sana hapa. Adoaka todo morega. Wanaweza sifiwe. Yeje yogorera ine. Mimi ni kijana yenyu, nimeoa bibi kutoka hapa. Anatoka pale Mutomo. Ndeuga atiriri. Mimi ni kijana kutoka Embu County. Nilikuwa nimesimama kiti ya senator last 20 election ya 2022. Imagine nikagonjeka. Nikalazwa 3 months nikashindwa na siasa. Sasa nawaomba
Mimi niko na kijana anaitwa Ngaroya ambaye ni rafiki yangu. Tulikuwa marafiki kutoka tukiwa vijana, sasa sisi ni wazee. Na promote Ngaroya na pesa kidogo sana kama marafiki 200,000 shillings. Kilisio magana mere neto gazeti na tiwega. Asante sana. Gavana wetu sisi Rembarira tunakuenzi, tunakupenda. This is beauty and praise. Pigieni gavana wetu makofi. Hiyo sauti alitafutia kazi wakiwa na Moses Kuria. Asante sana. Haya. Heka rwimbo kero ndirigwire karaino guku. Karaino atendete. Andika stop ya Ndaro Kawaru. Wapinduru ya Seneta wa Kawaru, Seneta Mbetho. Asante sana mheshimiwa. Thank you muno. Atia. Kaimwe kama Mbetho kinya guku. Wamumenyeire ku. Thank you muno mheshimiwa Gachagua. Sorry mheshimiwa. Nichukue nafasi fupi sana. Kwanza kabisa poleni sana. Mheshimiwa Kagombe, mmeniambia mmekaa hapa tangia asubuhi. Hata nimesikia mjakula lunch. Kuanzia asubuhi hamjakula lunch. Hadi hamjakula lunch. Hamjakula lunch. Sisi tumekuja. Na nyinyi hamjakula. Sisi tumekuja. Na nyinyi hamjakula. Sisi tumekuja. Na nyinyi hamjakula. Wapinduru ya Kakamega. Mimi nimekuja kushikilia ndugu yetu Ngaroya, ni rafiki yetu, tunampenda sana. Jambo moja tu mimi ningetaka niseme. Kwa sababu tuko hapa Kiambu, hapa Gatundu, hapa ni kwetu na hapa ni nyumbani. Na tunaweza tishiwa mahali popote lakini si hapa kwetu nyumbani. Hao watu wanasema wanafanya maandamano. Waambie kama wao ni wanaume kabisa, kwa sababu nasikia wengine ni wa hapa. Wakuja wafanya maandamano hapa kwetu Gatundu. Wakuja wafanya maandamano hapa kwetu Mount Kenya. Na mimi kitu moja ningetaka niwapatie advice kidogo. Unajua mimi ni senator mdogo. Pale senator kuna senator mdogo kama mimi. Nataka niwapatie mawaidha kidogo sana. Wafanye maandamano, wavae sufuria kwa kichwa, watoe shati, wavae suruali, wafanye nini? Serikali ni sisi tuliweka na itakuwa hapa mpaka 2032. Mpaka 20. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Ndugu yetu Ngaroya, nimekuja na pesa, lakini nitatoa kidogo ndio nibakishie nyinyi. Si namna hiyo? Ama nimpatie yote? Nimpatie yote? Nibakishie yenu? Yes. Basi. Kwa hivyo ya Ngaroya nimekuja nayo 50,000 na yenu niko nayo, mnitafuta hapa nikienda, lazima nipange nyinyi kila mtu yenu kidogo. Asante. Wote kelele Kakamega. Na tukidiana kwena kampuni cia, twina kampuni ya Comfort Homes mheshimiwa, na twina kampuni ya Maono, na twina kampuni ya Finsco. Fadhali kwa heshima kujeni na nigetha tuambie. Nimeambiwa Petans wako hapa, na Petans tupatie huyu anaitwa Njambo Kenya Waira hatu yego. Ni huyo. Hili. Haya. Karibuni. Haya. Lakini si nyinyi mnapenda mademu nyinyi wewe. Jao, kidogo tuacha kwanza tuchukue pesa, wacha kwanza tuchukue pesa alafu ndio tuendelee, si ndio? Haya, Jao wako. Ngaroya Niende tago Jao wa Comfort Homes. Ithuĩ tũrutaga wĩra wa kwendia mĩgũnda na twendagia mũgũnda ĩrĩa ĩ raithi biũ ya kuma ciringi 300,000. Koguo tũroraga mũndũ wothe, mũhuko wa mũndũ wothe ũngĩũka Comfort Homes wĩ mũrore, na andũ arĩa megũkũ marenda kũhe Ngaroya na matire nacio. Ũngĩkorwo wĩna logbook, twĩna kambuni ĩngĩ ĩtagwo Together as One Microfinance. Ũngĩthiĩ harĩa hata-inĩ itũ nĩ ũkũheo mbeca na ũkĩohe Ngaroya haha. Ngaroya nĩ mũndũ witũ na ithuĩ ta Comfort Homes tugĩte tũgũ support
talent ciothe na itotaru ni turare kuria Naivasha Safari Rally na ni twaumagaria Ngaruiya na ciringi 100,000. Wapi makofi ya Comfort Homes tafadhali? Haya, chama Mĩgũnda ndĩthiraga, tũcokera rĩngĩ mĩgũnda. Namba cia thimũ 828282. No mĩgũnda nĩ goro. Twacoka twauga mũtikagũrĩre andũ mĩgũnda arĩa matarĩ thĩinĩ wa association, tondũ twĩna association of real estate stakeholders ĩrĩa tũrenda kũhakikisha gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgatembia akĩgũra mũgũnda. Na nginya mũthuri ũyũ wĩ haha mũrata witũ nĩngwaria nake harĩa hatathire wega tũthondeke, tondũ mĩgũnda. Haya, nĩtũkũhete Ngaruiya 50,000 na nĩtũkũmuongerera 10. thank you. Reke tũrĩkie na Comfort Home na Petans Driving School. haya wane wagai utakisappointaga Ngai gutunyamaruri Ngai wĩirwo nĩ tha Gatondoa mũrĩega njĩtagwo Thomas kuma wa Petans Driving School na branch itũ ĩhaha mũkĩra wa bara na mahinda maya twĩna campaign ĩretwo usalama barabarani road safety campaign. Neguo ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ mahinda na Ngaruiya nĩtwamũreka kanini kuma wa Petans twamusupport na 100,000. Asante sana. Kwena kampuni ya mĩgũnda ĩngĩ ĩtagwo Fisco, karibu sana. Fisco Africa. Ameweza hajaweza. Fisco Africa. Chaps. Asante. Hey. Gatondu mũrĩega mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Chaps kuma gwa Fisco Africa. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire wendia na thũgũrĩ na ũmũthĩ nĩngenete mũno nĩ gũkaga tondũ kũnyitanĩra na mũrata witũ gwĩtwo Ngaruiya, na niĩ ndikwaria mũno tondũ nĩ kwĩrĩtwo maingĩ. Tent itũ ĩ harĩa mũico ĩna andũ aingĩ mũno megũkũhe ũhoro wa ũrĩa twĩkaga twendagia mĩgũnda thĩinĩ wa Nairobi County, Kiambu na Murang'a County. Koguo wenda kũmenya makĩria ũthiĩ tent-inĩ ĩrĩa nĩ ũkũheo ũhoro makĩria. No ngakũririkania o hanini mũthuri, ndirikania andũ aya atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ rĩ mheshimiwa nema ngoririkanie mhesh ndirikanie andũ aya atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ rũrategemera ũmũthĩ na matua marĩa tũgũtua ũmũthĩ. Mũrata witũ gwĩtwo Mũigai augire Ngai nyonia kwaya mĩatũ na ũnyonie kwanĩka ona ingĩgathũya ũkĩũka nyonia kũhũthĩra guoko gwakwa kũrĩa gũtikana tuĩke kũmatha na kuogũkũ kũmotho gũtuĩke gwa kũhurunja. Ngai amũririkanie na mwende. Asante sana. Fisco matorehera ki na mena project yao njerũ kũrĩa mwena wa Thika ĩretwo Thika Groove Chania. Ndagĩka ithatũ kuma harĩa Blue Post ũkai nĩ tũkũmũhe ũhoro makĩria na Fisco nĩ support our brother with 50,000. Haya twĩna mũndũ ũngĩ wetwo Lea wa Vasco Prime Plot. Yes, njĩtagwo Lea wa Vasco Real Estate. Hello, Ngemishia Ngaruiya Junior. Nĩtũkenete mũno nĩ gũkorwo twĩ gũkũ ithuĩ twĩtaga Vasco Real Estate na ithuĩ tũrĩendia mĩgũnda tũrĩa our chairman in the association which we are part of it. Tũroiga mũtigũtunywo mĩgũnda rĩngĩ tiguo. Koguo Vasco Real Estate namba citũ cia thimũ twĩ harĩa tent-inĩ ĩrĩa 0720855454. Tũgũsupportete na Ngaruiya Junior na 100,000 as a company. Asante sana. No tũkũmumagaria na 10,000. Asante. Thank you so much. Twĩna andũ a kũrĩa Thika metagwo Gorgeous Institute.
Kaya mwiko. Huko ndoini. Haya karibu. Watu wa Gatondo oye! Tunaitwa Gorgeous Technical Institute kutoka Thika Town, ambapo mahali tutakapojenga wanafunzi wetu, the youth need skills, na tuna make sure kuwa competent based skills zinapatikana katika Gorgeous Technical Institute. Mambo ya cosmetology, mambo ya hospitality, fashion and design, mambo ya ICT, tunafunza craft, tunafunza artisan na tunafunza diploma courses. Haijalishi ni nini ulichopata wewe, unasema ati ni siku kumaliza shule. We have NITA exams, we have ICM exams, NEC exams. Tuko Gatomaini Primary School, School for the Blind. Next utapata Gorgeous Technical Institute. Ngaroya ni rafiki yetu, tumemjua kwa muda. He is a mentor, he is a friend. Kutoka Gorgeous tumesupport Ngaroya na 50,000 shillings, na turudi tumuongeze zingine 50. Watu wa Gatondo mbarikiwe sana. Asante sana. Huyu hakusema asante sana Gorgeous Petans. Mundu wako ni Petans. Na ndiramu yeta hidi kitwani haha andu ma apply mundu wothe urenda license tiguo. Na muki apply magana meri ma 23 mendaga driving license. No uyu tugika partnership nao. Na no neuga ni kuongerera angi oga kibao. Ane kuongerera andu angi kibao. Mwana ema thali manyo aria ginya license amuhe. Asante. Asante sana. Sasa nataka kuita Deputy Governor wa Kiambu anaitwa Madam Nemomoe. Madam Kereka Nemomoe. Wewe nakufia amradha. Haya, wewe nakufia amradha. Haya, karibu sana. Jason. Thank you mheshimiwa, watu wa Gatondo oye. Njĩtagwo Rosemary wa Kĩrĩka, na tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno tũtikwaria maũndũ maingĩ. Gũkũ Gatũndũ nĩ njũkĩte maita maingĩ mũno, Gathiga gũkũ Gatũndũ town, na ndĩ ũmwe wanyu ta ũrĩa ndanamwĩra, tondũ nĩ harĩ hĩndĩ ndathomeire harĩa Mũthũrũmbĩ primary. Koguo haha nĩ njũĩ ndĩna schoolmates Mũthũrũmbĩ arĩa ndathomeire Mũthũrũmbĩ, na tũroiga atĩ andũ a Gatũndũ nĩ aruti wĩra, matirĩ na thaa cia gũtena maandamano. Koguo ithuĩ andũ magĩthiĩ maandamano tũgathiĩ mũgũnda tũkarĩmĩra mbembe citũ, waru, na nĩ rĩu hĩndĩ tũtiragetha. Na rĩrĩa mheshimiwa Kagombe njiguire aina rwĩmbo rwega mũno nyendete, no ainire na bass ndarĩthikwo, na ĩkorwo nĩ angĩta ndĩmũinithie na soprano, ekugaga na bass, we ũine na bass na na soprano, just one stanza. Ikiriganirwo gũcoka wadirikaniire kugane wega Imaneri wa Ngai nĩwadirikanĩte ĩkĩondera soka kugane wega. Haya. Sasa ningetaka kuleta salamu nyingi kutoka kwa gavana wenyu mpendwa, anaitwa nani? Wamatangi. Ati gavana ni nani? Wamatangi alinituma kwa sababu na kwa ajili ya huyu kijana wetu tunampenda, anaitwa Ngaroya. Gavana alinituma, na hapa kuna pesa ya gavana na kuna pesa yangu. Hii ni ya gavana 100,000 na mimi nimezindikisha na 50,000. Makofi. Ya tuko na waziri wa youth and sports anaitwa Osman. Akipenda kuo siyako anaitwa Osman na amepeana zawadi yake. Si ambia watu Andũ a Gatũndũ mũrĩega rĩngĩ. Haya, abotiga kimeibiwa nekeie si kimeibiwa nekeie andũ gade Mũrĩega. Nekeie wangai nekeie Asa mũtikamake nĩ ndĩ mũndũ wa mũciĩ. Andũ manjĩtaga Kamau, no njĩtagwo Osman rĩtwa rĩakwa rĩa kĩbandĩ, na andũ ũmũthĩ ndakena gũka Gatũndũ na tũrĩ hamwe na mũrathimwo. Sawa. Asante sana. atĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũcemanio atĩ mũngi nĩwe ũkaga na ũhoro. Kabisa, asante sana. Sasa kazi na pesa. Sasa tunaoleta gucoka ndumo-inĩ.
Moses. Ati Atawamarada. Tana wote ndugu ine. Haya. Na naona mwenyeto etago Diki Munyonyi. Asante. Wapi nduru ya Viririnda? Haya sasa tondu wa boichanire guku twina mutumia witagwo wa Muratha mureciria witu wapi nduru ya wa Muratha? Karibu sana ongea na boichanire. Ai no maboys makane mwangoithia omothe nĩ mwangoithia niĩ ngũke makete biũ mugĩte atĩ mũrenda Sabina mamwatũma ngwethe biũ akuhe njuge kama mia cenjagio na nĩ mũhiki mũkuonete mwetu atĩ nĩ maitũ mũretha nĩ kairĩtu mũkuonete kega no nĩ gwagĩthiĩ ũguo na nĩ kaimĩria Ngai mũrĩ o kuo andũ a Gatũndũ mũrĩ o kuo sawa jeshi nĩ yumĩte harĩa twatiganĩire harĩa mumaga mũkiuga mũtirĩ ũru na maũndũ ma Ngai nĩ mwaumire hau rĩu mwĩ gũkũ mũrauga tũke tũmũtware cukuru mũkauga tũke tũmũhe mawĩra waziri wanyu wa MP former wanyu aratua waziri mũndũ ũyũ okĩte factory amũhe wĩra nĩ tũramwĩra ũguo mũthĩ inyuĩ mwĩna mathaa ma gũthiĩ maandamano ine mũtirĩ na mathaa ma kwĩra waziri Moses Kuria athondeke factory na kwahotekeka mũno atongorie ciana cia Gatũndũ na mũriai waziri nĩ waigua ya mathĩ aroiga rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka tũmũrie watũreheire kĩ rĩu naniĩ githĩ mũtiraigua ndĩ ground na nĩ ndĩranjirie Gatũndũ North ngiuga mama boys mashinani ithe itiguo nĩgetha tũthondeke twehere mathĩna-inĩ marĩa tũraumĩte thĩinĩ wamo nĩguo tondũ boy yothe ĩrutagĩra wĩra ĩngĩo kĩayo ta ĩno rĩu yatinda rehe mbica ĩno we ĩno rĩu yatinda hahenogete mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia mwana wĩ kaũndũ gake kaga ndagaga mũndũ ũkũmũteithia we ũkwendaga Ngarũi agũre mbica ĩno Ngarũi ya mbica ĩno nĩndakũgũrĩra ciringi 10,000 kĩa tũkũmĩgũrĩra ũ nũ kwenda nĩ ũmũgũrĩre mbica ya rigiti inyuothe nũ kwenda gũthiĩ gũcuria gwake we nũ gũthiĩ gũcuria gwake gũrĩra Kagombe aya Kagombe mauga ngũgũrĩre mbica ĩyo ciringi 10,000 mami githĩ ti gũthambia thambagia ciana Kagombe atĩ nawe ũcarie mũhiki haha ũmũnengererie nengerera wĩ makana thengio ndauga mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia ũũ nĩ Ngarũiya wa biũ no ũrĩa ũngĩ nake nũ aya ũũ nĩ Ngarũiya wa biũ no ũyũ athondeketwe na thaa na rĩu niĩ ndikiuma na mbeca icio nyingĩ ũguo waziri Moses Kuria mbica ĩno nĩ 10,000 na yana haha 10,000 na nĩ irarutwo thaa ici waziri nĩ yana 10,000 mũirĩtu wakwa he icio ingĩ tũrĩhe njoke njuge atĩrĩrĩ rekei tũiguithanie nĩ niĩ ndĩraria reke mwĩre atĩrĩrĩ tũkire gũkũ mũthenya wa mothe gũsupport Ngarũiya tondũ mwanake wothe na mũirĩtu wothe wĩ kaũndũ oĩ ikaraga ũkeĩkĩra tiga gwĩciria ũrĩa ũkumĩra bara ũkahũthĩrwo nĩ ateti arĩa matarahũthĩra mũtwe wega ũtinde ũkiuga mbu nao mainũkie mũcara koguo kaũndũ karĩa wĩkaga umĩra wĩke na niĩ ndoka mama boys mashinani umĩra tũbangane tondũ maũndũ nĩ mekĩra thutha ũyũ Ngai wa mũrathime Kagombe cukuru yo tuma ĩtagwo atĩa na
kuo twacemania na mwarimu na twaria andu a mathomithagia kutomamia kuaga goodies muthenya wa Jumatano cukuru iyo nĩngamarehera itangi rĩa kuma kwĩ GAF rĩa rita 10,000 nĩgetha andu arĩa mathomithagia kũu manine thĩna wa maĩ. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wanyu nĩngũka tũkĩire Ngaruiya na niĩ Ngaruiya nĩngũtũmĩtwo kũrĩ we nĩ MP wa Kiambu taũni etagwo Mashua nĩ MP wa Kiambu taũni anjĩre na maũndũ mamwe namo ma family ndekũhota gũka andũ makũrehere ciringi ĩngĩ nangĩ 50,000 na niĩ tondũ nĩ wewe mũrata wakwa ndakumagaria ona cio 50,000 Kenya shillings. Thank you mũno Ngaruiya, Ngai wa muoyo akũrathime. Asante sana maitho. Ile tu akwarehe mbeca icio. Oyo. Meko andũ a mbica. Meko. Rekei ndĩ mare mũtigatigwo mũkiugagia maredia. Haya sema kufanga na Jumatano no wa gatatu. Ucio keko. Jumatano yagera igirigana ande. Jumatano. Thank muno Ngai wa muoyo mũrathime. Amaratha. Jumatano nĩ mũthenya ũrĩkũ? Wednesday. Wa gatatu. Igo wagũtũthiagia maũndũ ma Jumatano. Wa gatatu. Tota gũgoka gatano. No tũhĩngĩce ũguo tũke gatano. Ũtwĩrĩte Jumatano tũgoka gatano. Haya. Sasa DJ. Sasa mimi nenda kumurehera. Ateo. Na twina gavana anaitwa gavana Sisili. Bado ngoja shika, sisikii vizuri. Gavana Sisili. Wewe ngoja. Wewe kajini nikio rathugia mutaratara. Hena mundu wendagia wikaga miako wetagwo Galuja Construction. Ndakona nigeguka Galuja Construction na ndena twire kanyamo karia tuhea kwĩ Ngaruiya Junior arakaraka. Murega Ngai akumia gitagwo Muiruri njakaga na Daruja Contractors ithine gwaka twakaga na tũrĩa ndũrĩjes no mũthĩ nĩtuoka gũsupport Ngaruiya na 10,000 nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte maũndũ mega na mũtigwo na thayũ. Asante sana. Sasa nataka leo nenda kumtwara kũrĩa rĩrĩ. Nenda kumtwara kũrĩa Embu. Sasa tafadhali. Haya, na nitaomba mheshimiwa tafute makofi ya mheshimiwa gavana wa Embu, mheshimiwa Cecily Mbarire. Nitaomba hapa tukuwe na space. Wapi kelele ya gavana Cecily Mbarire? Wakata ya mukurukutu ateke wakata ya mukurukutu tugatumendeke tweke atia ona musere wapi kelele ya gavana Cecily Mbarire? Watu wa Gatondo hamjambo. Murega renge. Nisalimieni kwa hewani hamjambo. Siku ya leo tumekuja hapa kushikilia rafiki yetu Ngaruiya ambaye tumejuana miaka mingi na ambaye alisaidia chama ya UDA kutoka wakati tulianzia pale Kiambaa mpaka wakati Mheshimiwa William Ruto alikuwa president. Na ndio maana sisi wote tuko hapa na Ngaruiya nimekuja kwa sababu I'm also the national chairman wa UDA, so nimekuja kukuambia asanti kwa kushikilia chama yetu ya UDA. Mimi watu wa Gatondo nataka kuambia tunawapenda na tunashukuru sana kwamba mmeshikilia Mheshimiwa William Ruto ambaye mlichagua kwa mapenzi mingi sana. And I want to assure you of one thing, watu wa Gatondo, especially so vijana.
Mheshimiwa William Ruto na Deputy President wako na mpango mzuri ya kusaidia vijana wetu. Na mpango ya kwanza ni mambo ya County Aggregation and Industrial Parks, ambapo tunajenga factory katika kila county ndio vijana wetu waweze kupata kazi. Na mimi nataka kushukuru kijana yenu Moses Kuria, rafiki yangu, ambaye ameshikilia hiyo project kwa ministry yake. Kama sasa huko Embu tunaanzisha hiyo mradi kutoka tarehe 4 mwezi wa 8, na tutaweza kuajiri vijana 500 kuanzisha hiyo mradi. Na najua pia hapa Kiambu nimeona gavana wenu amepeana shamba, amepeana 250 million, na hiyo kazi pia imewekwa kwa gazeti katika tendering, ndio pia tujenge hiyo industrial park hapa Kiambu. Na tukijenga hiyo tutaweza kupatia vijana kazi. Tukianza mambo ya affordable housing, tujenge manyumba ambayo watu wataweza kununua, vijana watapata kazi. Kwa hivyo hiyo ndio mwelekeo wetu na sio mwelekeo wa maandamano. Na kwa sababu niko hapa Kiambu na mimi ni rafiki ya Uhuru Kenyatta kwa miaka mingi, na nilimshikilia akakuwa president mara 2. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na nitamwambia na Kiembu, mukegu wa Kiembu, tafadhali Uhuru Kenyatta ndugetikire kureta mbara Kenya. Tigana na mundu ucio wako uria ngurareta mbara guku gwetu. Achana na huyo jamaa, wewe pumzika vizuri. We respect you. We want you to stay aside and let Kenya move on. The same way Kibaki allowed you to run Kenya bila vita yoyote. That is what a retired president does. You do not go to support, to cause mayhem and havoc in a country you have worked for 10 years as a president. We want to respect you. So mimi nataka kuwauliza watu wa Gatundu, mshikilie serikali ya William Ruto. Mshikilie chama yetu ya UDA. And I'm promising you, we will stay true to the promises ambazo tuliwapatia sisi wenyewe tukitafuta kura. Asanteni sana, na ningetaka kushikilia ukijana rafiki yako Ngaroya ambaye aliniimbia kawimbo huko Embu ya sisi limbarire na UDA. Embu imba hiyo. Embu yothe ni UDA, tumeamua ni UDA, ni sisi lembalile ate sisi lembalile ate ni sisi le Asante sana Ngaroya, hiyo wimbo ilikuwa imependwa sana kule Embu, na ndio maana nimekuja siku ya leo. And we are supporting artists ndio waweze kuinuka. Tunataka yule kijana ako na talanta aweze kusaidika kutoka bottom kwenda wapi? Up. Asanteni sana Ngaroya, nitakusukuma na 100,000 shillings. Asanteni sana. God bless you. Wapi kelele ya Gavana Cecily Mbarire? Haya Ngaroya iga etida hage kihana musene na ko joke jayo kunegera kanyamu shilingi 2,000 ico ni cia Kagombe. 100 Kenya shillings from Kagombe. Haya irule tuthie Ndumo kana waziri tutiganage waziri kana Ndumo waziri kana Ndumo waziri kana Ndumo waziri ama haya ati waziri kana Ndumo waziri kana Rwimbo waziri kana Rwimbo waziri Moses Kuria oyo wa goko gwitu oyo wa biashara na iganda haya, lakini kabla waziri akuje, mimi najua kuna watu wengi ambao walikuja kusupport Ngaroya Junior na wako hapa na isikuwa hawajapatiwa. Naona Mdoza hapa mmoja hapa na naona wengine hapa wengi ambao walikuwa wamekuja kusupport
Ngaruya Junior na hawajapata chance. Wakuje hapa tafadhali. Wako wapi? Haya, sawa. Basi tuite Waziri Moses Kuria, waziri wetu hapa wa viwanda na biashara. Shika. Nataka mheshimiwa waziri aletwe na Samikei. Tuine ndingiriganirwo niguo. Kwa hivyo kwa sababu Samikei yako hapa, aletwe. Twende kazi DJ Sony. Thank you. Asante sana. Karibu waziri. Ndoga tundu. Uri okuo. Kaine mwega. Kaine ciothe. Ngeire yoguo. Nimumicite. Iye mumicite. Kaine muri atiriri. Nimwatigite nenehete kweli. Ndi mundu munene ke kweli. Mundu very big. Ate mundu gay. Mwaka nile wala wasio. Mwaka nile niruta kwa wera. Kaine mutiko na kuthete wera. Na bado. Neguo. Na bado. Togo baraka thirikari nginya maconoke. Neguo. Na tumuhe wera. Na githeka bana wa ebuda mwira wira turaruta. Wao wakaginya industrial parks. Kodo guothe. Na menya no mutikanire. Ona toka tukirite. Ona kajuke riko. Neguo. Icio kimi neguo. Icio ndikwanira haha. Koguo kore Githunguri kwa Waruiyo nituraka industrial park. Yanyu ya guku atecio ke kimi aithirio kira haha ngimunengera kagombe na mukimuthura ikaraka ni muraga kama na kagombe ukayuwe na wewe kero na mekaga wewe tatiguoi aithe mutio ndamwikaga eri kago kamore hika bagagithinjwo eri no nginya kamore kaibia kindu aigaga kama gutha ngundi ya nda niguo hau nega hindi yo tarehete kagombe tunaruta guku ri na githe Ngaruiya tutiari nake ei mutura tuthia kuru guothe na Ngaruiya akirega bitisho tukimakio tukirwa ngaki Ngaruiya akiumia niguo ari angire magetigira magithina kuria kungi eithe mutia magwithirie rathita na mugithura Ruto onajua mutirira yani andu akwa Jomo mugathugeria mugikiguithia mayanga ona mwirito ni muro wa Jomo haha muthure ke mundu kiria na mugiking'ea gicokera ringiri na ito muking'e ni mukwenda mundu uria wa hari ni murata wakwa no mwire ningwenda mumukinyirie riboti na ndenda mundu mekuriwe ona kingicokerwo mwekire noguo mugika atia katiguoi hindi mugakinya mutigire kimundu kiu giake ni mukwenda ndimwire onake acoke mucii kuri andu ake mari ati riu marathie kurogota signature aya andu magicuka ino thirikari ya Ruto gutiri kundu ikitwaro ndi muoyo ni moyo uguo
na ngorogama hau na Ruto oguo we ndarugamire nake gutire mundu ahutirie thirikari yake ni mwe thirikari ya Uhuru yahutagio ngaruga nginya Kanjoha na niwe ndiragitira oguo ndarugamire na thirikari yake toguo ngurugama neno ya Ruto niguo koguo ndageciria ati haha marongania signature anga mageke atia hapana oro agithiro ntwarikirie niguo na tiracoka na ngorwo na kiuria ona korie Ruto kianjurie niu nie ngamaga muruthi tikaraire njega mayangaini ni gutire bako maziwao hapana gutire ino thirikari ti ya Ruto ni itu niguo na githe Ruto ndari hau na akahe Rigiji wira na akahe Kindiki wira na Alice Wahome na Muturi na Okiya Omiano na Njuguna wa Ndung'u na Moses Kuria na Kindiki ino thirikari na itu andu aitu thirikari no itu kati itu na itu ni maiguo guo riu ndina bendera mayanga ni yes na ndagacogothe ni ajogotha nguthi harä icaweri ndute gä thita na thugume kĩmanga ndatũthakĩre mayanga tweane gĩtĩo atiguoi tweane gĩtĩo yes agoka gũtũgia na githĩ we tũtiamwĩtĩire athane agĩathana na akĩrĩkia tũtige ũguo areke Ruto na ũrimũ wake na ũngĩ wake na ithuĩ twathane twarĩkia rĩ okorwo mũtigatwenda nĩ mũgatũinũkia nĩguo andũ aitũ nĩ mũkora njũke mũthenya hĩndĩ ĩngĩ njũke mũthenya twĩkĩra twĩkaga ũguo ĩtiguoi na ndehe Ruto rĩngĩ nĩguo nĩ mũkanjehe Ruto atũcokerie ngatho na inyuĩ mũmũcokerie ngatho nĩ kũhe wĩra na Kagombe ũyũ nĩ ndamũrire twara iria ciothe ndatigĩte athondeke na mbia cia gũthondeka niĩ ngũmũria kũrĩa ciĩkaga atĩa nawe Kagombe ĩno ici mbeca nĩ mũcere ũhiki-inĩ ũhũthĩre gĩthũri na yaku nawe ĩtiguo niĩ ndathiaga ngakora nginya cia Gũthumo cikarĩte ũũru ngoya ngauria ngamũrehera gatiguoi gacoka kaiganĩrwo hinya wakwa gatiguo kesi baadaye bara icio citigarĩte Kagombe ndĩmuonie kũhungura ũguo nĩguo ĩtiguo onokorwo nĩ kũrũma mũndũ arũme mũndũ ũguo tũthiĩ tũkĩũru karai tiguo tũrĩkie na githĩ thibitarĩ nĩ mũtũra tũrarĩkia na thoko twĩna haha na nginya kĩganjo na mũndũ oro nĩguonia Kagombe kũrĩa tũkũhungũra twĩke atĩa nginya mũhara ĩtiguo kaimagine mũhara na gũtirĩ kĩndũ mũrĩtika mũnanda ĩtiguo onokorwo nĩ mburoti twake mũhara ĩtiguoi rĩu nĩ andũ aitũ nĩ mũkũnyitĩrĩra Kagombe nĩ mũkũnyitĩrĩra Ruto nĩ mũkaranjĩra Ruto nĩ mũmwendete anengeretwo nĩ mũrehere na njoka gũkũ njoke nĩ mwakĩre kĩganda njamba ĩno ĩkaongerũria rĩ na githĩ wega ndũrĩhagwo na wega na githĩ kandi ĩno nĩaregire vitisho cia andũ arĩa angĩ na akĩnjĩtĩkĩra na akĩrũgama nani na akĩrũgama na Ruto na inyuĩ mũgĩtũthura nĩ wega ũrehagwo na wega ndũgame nayo mũkandũgame nayo biũ ĩra kũmenengera rĩrĩ mbia ndaihu kũmũkĩra mũkũna ũrĩa kwĩĩte rĩu arĩa methĩkaine akaweka atĩa ĩra kamambararia nginya mũkui ũguo agoka haha tũkamũrutĩra kanũ ona rũciũ noguo tũgeka atĩa tũgakomberaria nacio angĩ koguo niĩ ndĩngũrũgama na Ngaruiya Junior wapi aya ruta ũguo kĩrĩa andũ a Gatũndũ mone na neire nai aya ndarũgama na Ngaruiya Junior na 1 million shillings ĩtiguoi nĩkĩo kĩrarĩinũka ndũgamĩra nĩguo nyoke nĩ moe raini nĩguo Ngai mũrathime nawapenda sana watu wa Gatũndũ nawapenda sana asante sana wapi kelele ya waziri Moses Kuria DJ Sonit na nderwo mũndũ gwĩtwo Joyce Wamame gũkũ
mũndũ gwĩtwo Micro gũkũ, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Shiroan gũkũ. Kwa hivyo DJ Soni nataka unipangie, na ndona mũndũ gwĩtwo Kanjoni Kariuki gũkũ. Kwa hivyo DJ Soni nataka unipangie hao watu vizuri. Nani? Wainaka Wajin. Serious. Debole. Wapi kelele ya Karaiko? Haya. DJ Soni, panga hao watu kwa sababu waziri anataka kudance na wao. Panga hao watu. Na nao tuatie Kinyanaka Joyce. Anaka Johnny. Tafadhali. Panga. Wapi kelele ya Kajoni? Watu haya, twende kazi. Haya, ndio na bodo wetu DJ Soni hapa. Twende kazi. Wapi kelele ya Joyce wa mama? Wapi kelele ya Joyce?
Nani mwingine tumebakisha tafadhali?
tumekuru toto tumekuru tona kuonera tumekuru toto tumekuru tumona vitu Asante sana Pastor, God bless you.